Task Force Report. Makofi. Kuongererwo kwa ihinda kuri kamiti ya BBI guthii na mbere na kungania maoni ma muingi megiĩ riboti ino ni kwarehire urugari muingi na gukigia na ciuria cia itanya ria ririkuo. No na kuri oguo kamiti ino ni yanjiriirie cikaro ciayo mweri-ini wa Januari mwaka uyu na ikoretwo igithikiriria muingi, ikundi na honge itiganite cia thirikari. Na umuthi kamiti ino ni ihingire cikaro ciayo cia guthikiriria muingi. No hihi niki gigucoka kirumirire mayoni maria mangioneka mundu no andike na tuguthi na mbere na kukurwo na kumoya nginya mwisho wa mweri uyu wa March. No hari micemanio iria tutanyite guthii ingi itigairio iri hamwe na muingi gwikinya mbere ya kamiti ino ni gukoretwo na micemanio ya gutwara BBI matura-ini iria itafanitio thiini wa icigo 7 cia bururi. Na kuringana na wakiri Paul Mwangi uria ni umwe wa amemba kamiti-ini ino ni ati micemanio iyo igutafanio o Nairobi na Naikuru icoke hingwo. Riboti twiri tukurwo na riboti gwikinya mweri wa mwisho wa June. No uria maundu makanite kuguru mwaka tuikarere tugiatire nitukuiga andu nginya June kana ni atia tungiruta wira nigetha tukorwo ati nitukurikia either turikie tene. Ni gukoretwo na ciuria nyingi cia niki gigakorwo kiri ngurani gatagati ka riboti iria yathondekirwo itena ria mbere kuringithania na riboti ino irathondekwo. Wakiri Mwangi akiuga ati hatire na undu uri hitho-ini ta uria amwe a andu makoretwo magiciriria. Riboti ria twaurire twarute riboti tukiruta utheri-ini na guti mundu na nyumwe na kopi na maundu macio ni mwire kwandikitwo. Ino egioka nawe kurutwo utheri-ini kuguti handu ha gukorwo ati kuri kindu kirahithwo na kugituika ati no guthii uguo ri no inyu mukauga ohoro no makauga atiriri ni mwatuhenia. Ni gutanyitwo mendekithia maria makaheanwo nimo makaheana mwerekera wa kana ni gugabatara kura ya maoni guku bururi-ini. No umwe wa maria mareyumiria riria kura ya maoni yagwetwo ni kana bururi-ini wihariirie hoka ni kigina kiria kingibatarania. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege akiuga ati hatikaga na njira hevata kamiti ino ikorwo ikarite before mweri wa gatandatu niguo tunahitukia budget ya 2020-2021 tukorwo turorete maundu maria me thiini wa BBI na tuone maria megubatara to nginya mbeca ciothe tuikorwo cikuma bunge. No korwo hena arata a bururi wa Kenya ona mangiheana mbeca ciao iria cingituteithiriria wira uyu wa referendum. Ni gukoretwo na miario miingi igie riria kura ya maoni ibati ni gutafanio, amwe makiendekithia ati ibati ni gutafanio mbere ya mweri wa kanana mwaka-ini uyu. Na kungikinya kamiti ino ikarikia wira wayo mweri-ini wa gatandatu mwisho-ini ni kuga ati kuri na uritu wa gukinyaniria muoroto uyu. Tondu wira witu no kurikia gwika riboti itu no kuruga turaruga ciahea ritu ria andu ni ciahea riu uhoro na tutengure riu no kaheana no ngai gacabwo ri kana makaria ri ucio ni uhoro wa teti. Ni hinda ria nyumba kwaria na kanua kamwe ti tondu wakwa nie ni tondu wa wega wa generations kana njiaro iria citu igoka. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. All right. Thank you.